Karibu sana. Good morning. Good morning, baby T. Good morning. Ndona ona twatigana no uthire gwetha matonyo tuko. Asa. Ngoragwo namo. Ndie ndona eno ina tai. Makoragwo ndiro. Ni ate muthuri urakenda gukijinura rucini ati gutire wira ungi ona ndirathi kurora mwana ti ndirathire gwetha nguo. Ya njorua ona ndithiaga nĩ ngĩciũrehaga twanjie hau o harĩ ũrĩ ũcoki gatĩo kani hake njoke thutha hanini kuma twatigana ndĩrona nĩwarorire mwana wega oya trees na Wange collection arekinyia point yako yuma rĩrĩ okĩte mweri mũthiru rĩu njũgũndutaga kahora reke ndĩtetere nĩ ũramenya cia gwakwa mũno rĩ reke fast forward Kwadakuga atiriri. You are looking very smart. Start there. Yes, how no gwada uka. Tiga kwenda gwikira kuri andu me roho muru muno. Roho wa ngoma. Yes. Nenda gukura ni unyihite muno. No akwira no na riri urari muno rundu rari muru. Riu ni arenda gutwekura kiundu kiu. So you either compliment me or shut up. Or stop going very far. Oh yeah. Straight to the point. It doesn't matter. Ona dare hero nduragurira. You know what's your business? No, I just wanted to say you are smart. No hana ndathi kura ihu. Roge ndirarutire. Ndeumire na Ivasha. Ndinona mwana. Ndirathi gwetha nguo. Are you serious? No. Shenzi sana. So hiyo sauti. Shenzi sana. So hiyo sauti. None nyona ndore karoho kau. Na gakorwo na industry no. Gako gakugathiririo ria kwagirire. Ni gakuingiri. Nginya ukigere kura ihu. Nona ndona wena mubuto mwega muno wa gukoma. Leo njira ni mwega ka ti mwega. Ti mwega. He ore otura he pass. Body pass ti mwega. Ti mwega. Ni ndikuhura githaka. Ti moru. Moru muno. Utigana cia nguo basi. Ti mwega. Itawo jumpsuit. Ti mwega. Tiria toi. Oyo na iria cia village cia gutengera. Tio ya office. No, ria de smart ginya kiratu kieru. Ogeciria. Ni ndiraiga maoni makwa. Ono gwa umana mako. Ti mwega. Not good. And in fact, modo mode. We top. Yes. Next ni kwenda ndagika igire. Good morning. Good morning. Haya, Naivasha orarire. Ni God. Haya. Ni God. Naivasha nowe. Ora hakire mwana kambuni uri oraririe ri. Ni John manager. Akora shiro ara Naivasha kubare kerori-ini ri. Are sirete next. No da mwana tistesi araiga ena nilikuwa nimeona. Haya Stacy urete. Ni Ngai. Haya. Ati wapi nduru ya Stacy? Ay. Kagima Stacy. Eish. Hinde yake mutiga kigoko mutari Stacy. Wena nguo cia rucio. Ni ndibangite ni undu wa horo ucio. Ndumiriri ni rakinya. Urendekana ngiraudi. Yes. Na kuri andu matarendekana ngiraudi. Mena nginya maritwa manene. Fio. Can you imagine? Ona ndeto cio na imwe ndeceretwo ibangite gukuria. Na mundu gwitwo uria twire Naivasha twirokana ni Imerudi. Turie kana Imerudi mitambo. Mundu gwitwo Shirwa Naivasha kubwa Imerudi. Stacy we mbere muno. Thank you muno. Aya, muno ni uraiguire? Asanteni sana. Ulisikia duru ya Stacy? Niye na muini mweru. Tunacheza hivi. Karibu sana. Asante. You're looking very smart. Thank you so much. Guya ni kwenda yurire? Sama. Na tari. Tari. Ucio ni tari. Haiko ni ndina mubuto wa gukoma ri. Asa, wewe ni ni peke yako. Very nice sandals. Thank you. Haya rogama. Stacy tarogama kana ni kuyaura mirigo no mirito. Uhota gutonya Jerusalem. No de yaure. Kana urenda Stacy tarogama. Kafata roga. Haya. Stacy tarogama. Nikigeto muthakario. Ni God. Figere njega toyo wairimo na muthoni wa kiruba. Na riu kaire tutagaruruka.
Garuruka ringi. Tiga gwĩcunia. Na rĩu no wĩikare thĩ. Ndagĩka ciaku nĩ ciathira. Nĩ ũngĩamwĩra na Stacy wapi nduru. Coka. Na rĩu tagarũrũka. Na rĩu Stacy wapi nduru. Yo si nduru yo ni gemi. Na Stacy wapi nduru. Nĩ bebe akam Jesh. Jesse problem for your ground. Jesse kaneta. Tugacokeria Ngai ngatha. Thank you muno. Ona Jesse nĩ raiga atĩ kĩnanda kĩoirwo ngara. Mathukia. Karibu sana. Asante. Good to see you. Good to see you too, Mama. We had a blast. We had fun. I listened to you from this side. Thank you. Tomorrow. Kĩndũ Naivasha matarenda. Yes. Nĩ salamu. Tondu ndenda gukuria nĩ nyandĩkĩte haha. Ira ndaruga atĩ andĩka hau ngeithĩ nĩ ciaregwo. Andika hapa. He kanyamũ karatirendi. Karero andika hapa. Kega mũno. Tũmũndũ tũu ndatuona ndĩrona tũhiana Stacy. Ũratũma gabica. Twetagwo akina ukwa. Ũratũma gabica. Rĩu ndĩrekĩrĩte tũgũkorwo na gatutura. Yes. Kamũndũ kau gagoka marĩ twĩrĩ. Andika hapo. Kuna mtu atagongewa. Andika hapo. Amegongewa constantly. Sasa ati Naivasha waliandika hapo. Andika hapo. Kuna salamu zimekataliwa. Akwĩra. He madamu. Ndiramaka. Mweci mwa ndaiguire wauga nĩ ageithania. Nginya ndiramaka. Ndinetĩkia. Nĩkĩ kĩũru. Tondũ ona nginya nĩ aragũtũmĩte ngeithi. Ndoria twarĩkia tabarĩra rĩ. Tondũ ndĩrathiũrũrũkangire kũu taũni mũno rĩ. Na rĩu nĩ ngũheana rĩu ũrĩa ndĩrakĩheirwo. Yes. Rĩu nĩ ndikara Naivasha. We ndũrĩ mũikari wa Naivasha. Ndĩrarĩ kũu mathaa 5. Ndacoka Nairobi. Rũciũ thiĩ mathaa 5 coke Nairobi. Rĩu cia kũrĩa nĩo mamenya mũno. Nĩ ndĩrorĩrĩirie mũno. Tondũ nĩ ndĩramakire mũno. Ona ti othe ta mũhecimiwa ũmwe nĩ aramakirie mũno. No ndĩrerwo atĩrĩrĩ. Ahecimiwa acio tũtirenda ngeithi ciao. Ndĩramũrie nginya ũcio. Ndĩramũrie gĩtũmi nĩkĩ. What's the problem? Maranjĩra nĩ ũndũ wa finance bill. Maranjĩra ithuĩ nĩ twaheanĩte mawoni maitũ. Okay. Tandũ wa Naivasha. Na hihi kũrĩa kũngĩ ũrona kwĩna thĩna mũingĩ ũguo. Na twaheana mawoni maitũ. Thĩna ona ti kũingata Gachagua. Twaheana mawoni maitũ. Atongoria matiathire makĩra president. Nĩgetha ndagathi kũrega biru ĩno harĩa mũico. Rĩrĩa ciana citũ ikuĩte. Rĩu koguo atongoria acio marakua thakame ya ciana ici ciakuire. Tondũ korwo nĩ maugire ũguo gwathire atĩ ciana na andũ makiumĩra. Gũgakorwo nginya kwarĩ na ikuũ. Gũtingĩarĩ na ikuũ cia ciana icio. Tondũ matingĩakiumĩrire. Na actually gũtuĩka ona andũ acio family icio itirĩ ciatuĩka compensated. Nginya ũmũthĩ. Ona ndũngĩ compensate muoyo. Atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ciana magana na magana rĩ. Itingĩahũrirwo rithathi. Cia ma universities. Ciana nini. Athuri na atumia a mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo atongoria acio marakua mbũri tatha. Marakua thakame. Tondũ matiakinyiria ndũmĩrĩri ĩrĩa mahetwo nĩ Wanjiku. Ya ciana ici. Na ona ciana ici ciakua rĩ. Bado bill ĩyo nĩ ndiasainirwo. The president rejected that bill. You understand? Rĩu hau nĩho thĩna ũrakĩrĩ. Na nĩ mahĩtia mũno. Koguo ũguo nĩguo kũrĩ. Na tondũ kwĩragwo thakame ya mũndũ ndĩũragĩra thĩ ta ya mbũri. Nĩma. Ta ya nyamũ. Rĩu nĩo magũkua thakame rĩkũ. Nĩo. Tukorwo tuhete wĩra ũcio wa gũthi kũrĩa bunge matwanĩre tondũ tũtingĩthi thuothe. Na tiga nĩo matakinyirie riboti icio ũrĩa kwarĩ na matindĩki ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩ na ũhoti mũnene gũkĩra ithuĩ kumĩra barabara. Gen Z kumĩra barabara. Thakame ĩyo ndĩngĩtĩkire. Very true. Koguo mena thakame ya ciana irĩkũ. Mende kana matiende. You can do with that information. Whatever you want to do with it. You'll thank us later. You don't have to thank us. Rehe cai. Tukĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Tucokeria ngatho ciana ikuĩte. Don't have to thank us, but that is the reason. That is what they told me. That's the and ground. I feel 100%. 150%. They are justified.
Yes. Leta chai. Chai rĩu tũraunyua style njerũ nyita haha. Andika hapo. Andika hau. Andika hapo. Rĩu mũkutasari-inĩ niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa ũkwandĩka. Nĩ kama ndo gakwandĩka. Andĩka hau. Thank God ndĩna nguo ina gatai. Nĩ ũndũ wa njorua. Yes. Ũmũthĩ nĩ njega. Nĩ mũndũ top. We are very beautiful. Very good. Andĩka hau. Yes. Icong'wa. Gũtembania iromo. Ebania. Iromo. Iromo nĩ ũũ? Iromo. Ana oigi. Ana sorry. Aya nĩ ndacoro. Iromo. Number 2. Andĩka hau. Ũrathi wa Raila gũkinyanĩra. Andĩka hau. Ũrathi wa Raila gũkinyanĩra. Yes. Right. Haya gatatũ. Andĩka andũ a Mathĩra Nyĩrĩ. Mathĩra Nyĩrĩ. Matirenda wana. Matirenda wana. Matirenda wana. Na ndekĩra exclamation mark. Nĩ ũguo? Haya ũkĩrĩkĩrĩria. Andĩka hau. Wa Kĩrumba. Wa Kĩrumba. Gũkoma na nda. Ndũkĩreke ndĩcore. Wa Kĩrumba. Gũkoma na nda. Ndakũnja tũgũrũ. Shika. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa caigua mwenyewe. Right. Icong'wa gũtembania iromo. Ũyũ nĩ ũhoro ũtũkinyĩire na maũndũ tũtaroĩ. Rĩu nĩ tũmenyete. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Mheshimiwa. Yes. Wa British. Yes. Ũngĩenda wa Mũcomba. Nĩ arathiĩte kona ĩrĩa macokete gũthiĩ na kogi. He kona kogi investor aratwara andũ. Ndaigua homa tegũthira. Dawa ya homa. Ndio hii sasa andĩka hau. Andĩka hau. Gwĩciria kona ĩno kogi aratwara andũ rĩ. Nĩ arathiĩ akamahihinya. Tondũ nĩ mararia maũndũ tũtoĩ. Raiguire ũrĩa ũngĩ arathire arahihinywo. Araria. Wa Mũcomba nĩ mũhihinye. Araiga atĩa? Arauga. Icong'wa. No gũtembania iromo. Arauga reke ngwĩre. Niĩ ndangeithagia. Acio mũthuri niĩ ndangeithagia reke ngwĩre. Radio yameneire atumia kĩ. Taru weka ogere. Mũirĩtu angĩhĩtũka haha nĩ ũkũrora nerĩ. Ũcio ndandoraga. Ona ingĩhĩtũka na mastingo. Wa Mũcomba. Ndandoraga. No gũtembania iromo. Akatembania iromo that was the problem. Arauga atĩrĩrĩ, no niĩ ndarora ndamenya kĩrĩa ameneire. Nĩ rĩrĩa ndaregire mbiru ĩrĩa. Ndarega ndĩũragia atĩrĩrĩ. Rĩu amenire mbiru yarĩ shopping list ya gwake. Na nĩyo yoragire ciana citũ. Rĩu amenagĩra kĩ niĩ. Ona ingĩhĩtũka ndangĩndora. Nginya ingĩthiĩ na mastingo. Ndaroragwo. Amũtembanagĩra iromo. Akĩrore. Nĩathiaga na mastingo. Mbere yake. Na mastingo. Ndandoraga. Ũrathi wa Baba Raila. Yes, nĩ ũhingĩte. Hau kabere rĩ, he hĩndĩ arehete thĩna mũno. Nĩ ũndũ wa ambassador wa Kenya wa kuma US. Akiuga mama arudi kwao. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio ndagĩtigire wĩra. Mũtumia nĩ aragĩtiranirie. Arauga atĩrĩrĩ, ndekwenda wĩra no ndĩraigua kũrĩa X waingĩra X rĩ. Thutha wa Trump kũhotana rĩ, nĩ arageithirio mũno nĩ Gen Z. Mũtumia ũcio. Aetwo Meg White. Ngeithi kũgeithio. Finally arona atige. Rĩu twĩna due to pressure from Gen Z. Yes. Gen Z hoye. Hoye. Gen Z hoye. Rĩu kaĩ hĩndĩ arapaki indo ciake agĩcoke kwao ĩ. No ndigwĩciria na indo nyingĩ. No anga iratũ cia kũhũra golf na tũgui. Ambate na hwainĩ. Na mabuku marĩa arandĩkaga no ũradivaicaga bũrũri.
Arani maitha bũrũri ũrĩa tũkũinywo. Aya wende kĩendaga. Nĩ athiĩ nĩ acoka kwao. Tũkũmũthakĩra rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura. Na tũgeithĩrie Biden mũno. Athiĩ agĩkaga atĩ. Aya next on to other stories. Mathĩra matirenda wana. Haya. Yes. I don't know. Thutha wa kũ impeach. Yes. Our own villager. Na aracoka kwao Masira. Rĩu nao nĩ mambĩkĩte impeachment. Marongania kĩrĩa. Sign. Irore. My God. Yes. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ. Marongania irore. Tondũ villager nĩainũkire. Ha kũrĩa athiĩte kũrũgamĩrĩra ũthoni. Marenda kũinũkia ũcio. Ndaũria atĩrĩrĩ, kaĩ bamĩrĩ ĩno ĩnakĩ? Marũgamĩte makauga ndarĩ wĩra arutaga. Ndarĩ ndwekaga. Akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngiraũndi ta ithuĩira. Omenye ũrĩa gũikaire. Ũrĩa ngiraũndi ĩikaire. My friend, it's not a joke. Ndakwĩra matakĩrĩ akenu ona ũngĩrora video icio, matakĩrĩ akenu. Marauga ainũke, ehere athiĩ. Tondũ atĩ nginya mbeca, anyitaga mbeca akahaka andũ. Atĩ nginya hĩndĩ ya impeachment ya villager, ahakirie andũ kũu. Ihũria haha, cũcũ andĩka haha uge mũndũ ũyũ athiĩ. Okĩgui na mũthenya wakĩo mĩtĩ yothe nĩ ĩrĩtendera. Ndakwĩra. Na tũkĩingĩra ng'ano iria inyitĩte ũhoro thaa ici wa kĩrumba gũkoma na nda. Andĩka hau kanyeki-inĩ. Andĩka hau mbica ahũrĩtwo nĩ kababa. Andĩka hau arĩa ona kiro we. Andĩka hau ona harĩ mũndũ wamwendaga. Andĩka hau na harĩ mũndũ wamũciarithĩtio hau. Ndĩrakũmbũra ku Facebook-inĩ yakwa. Andĩka hau angĩũkĩra hau arĩ hegwĩcora kamũndũ. That's defamation. Robert Mwaura Wanjiku. How are you, Gladys? Good morning. Yeah, good morning. Uko salama? Niko fiti kabisa. Woza. Gutikinyitanire guko online. Rĩguo ndĩrona guko. Ona makiuga andĩka hau Mwaura arathoma comments arathoma mohoro. No ni he kaundu notete na thikiriria. Mahakaga maguta. No maciragia ndirathoma. Rĩrĩa kwanza ndĩramatetera mũno makanjĩka wagwan. Kwanza rĩrĩa kwanza rĩu kũharaganĩte. Rĩrĩa mareci no nyitwo. Rĩrĩa mwena wa biũ. Rĩu tarĩu ndĩraringwo caĩ-rĩ. Marumanĩte mandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma andĩka hau. Stacy atĩ maraiga atĩa? Andĩka hau mama alikuwa kanono. Tena makĩandĩka hau wakĩrumba kũrakara. Ũngĩandĩka atĩa ngagũtembania iromo. Nĩ andũ oru mũno. In fact, very bad people. Andĩka hau wakĩrumba gũkinyĩrĩrwo. Atĩ andĩka hau atĩ nona mama ya gwakwa ũrĩa arĩ sawa. Kwanza wanajita mama. Imagine. Can you imagine? Yes. Na hau kwanza ndari na miaka 24. No, hiya ruta ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo thaa ici. Rĩu hana hĩndĩ anga mũndũ. No ndĩ nayo thaa ici ĩbatiĩ gũkorwo nĩwe ndari nayo. Nĩkĩ gwathiaga? Gũthiaga atĩrĩrĩ. Kwambagĩrĩria na kũrigwo. Na warie to nĩ njũĩ tũbica twaku hĩndĩ ĩyo. No nginya njarie ũma. Andĩka hau nĩ gathabarĩ. Tondũ rĩu niĩ ndĩ haha rĩu niĩ ndĩ mwana wa mũthikĩrĩria. Reke niĩ njikare mwena wa mũthikĩrĩria. Ũrenda kwĩgandithia na no marakũgũtha. Wĩikare hau rĩu tũgwote. Wĩikare hau tũgwote. Nĩkĩ gĩathiaga before? Right now is when I should be at 24. When I was at 24, yes, I look like now I'm 34. Hĩndĩ wana 34 rĩu hĩndĩ wana 24. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ
Hĩndĩ ĩyo ngwĩci no ndagĩkũĩ hĩndĩ ĩyo warũmaga kĩrĩa wakinyĩrĩra ona guo ngwendaga kuga ũmũthĩ ũyũ to niĩ nĩ njikarĩte na Baby T. No ndĩgĩkũĩ ane ngũĩ nĩ twaumagĩra ngari haha ũguo aca no na ndirarega sawa ndarĩaga ndĩika tũthiĩte Koja no rĩu rĩ ngwĩciria ciaku ndwakĩrĩ na stress we ciaku warĩa nĩ ciathiaga na cikeyarĩra reke twarie Baby T wendo njũĩ ndiakũĩ no nĩ njikarĩte nawe ngona ũkora atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ warĩaga thaa ici we ũraria thaa ici rekeria ya hĩndĩ ĩyo to hĩndĩ ĩyo nduoĩ ndũrekenjarie rĩu nĩ wakĩigua rĩu ndũgagĩtinde igũrũ ndũgagĩtinde igũrũ ta wakiri Adrian ko kwaria ta Roja na mũmenye mũgeni wakwa kwanza nĩ akinyire rĩu ndĩreciria tũhingie ũhoro ũcio atĩa waria ta Roja ndaririkana hĩndĩ twathiĩte mũbira kũrĩa Kĩbĩbĩri ndaririkana wa Kabembe nĩ oire kamero na akĩaria akĩgweta kiugo kĩhuana ta ũguo gĩkuhĩrĩirie ũguo wagweta anyway atĩ ndarĩaga we wĩ mũndũ wa andũ ũkoretwo wĩ mũndũ wa andũ kuma mĩaka ya tene ti gwĩtua ũretua thaa ici I think ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho mũndũ wa gwĩtua rĩngĩ ũkaga kuoerera igũrũ na ndĩraririkana mũno kwanja hĩndĩ ĩyo twagũcuhagĩrĩra twakwendete twakũrũmagĩrĩra na nĩ twathiaga wega reke njuge nĩ twathiĩte wega niĩ na Gathaia na Njogu na Mzima nĩ okaga nĩ twathiĩte wega mũno tondũ rĩu na Kissinger akoragwo kũrĩa Muomoko FM gwĩtagwo Mporomoko FM ũrĩa kũrĩtwo bata nĩ gũkorwo ho rĩu nĩ twathiaga wega mũno tondũ ithuĩ twarĩ o ageni Nairobi ona andũ aikarĩte mũno no rate yaku ya connection rĩ yarĩ igũrũ mũno nĩ ahotaga gũtambariza akusombaratiza rĩu koguo rĩ na ndwakĩendaga gũthiĩ wĩ wiki nĩ ngeragia rĩmwe kwĩyũria ciũria nĩkĩ gĩatũmaga ona ndũrenda gũthiĩ wĩ wiki aca ona rĩu tũgĩtinda na Jackie na akĩnyita noguo is good rĩu koguo nĩ twathiĩ no nĩ ũracambia atĩ ndwathi mũno atĩ ngarĩa mũno haya ti maheni andĩka hau mbica ĩyo ũrona rĩ nĩ mũndũ ũtarĩaga andĩka hau mũrĩre warĩ igũrũ andĩka hau na mũnyuĩre ĩndĩ na rĩu nĩ wakĩona rĩu nĩ tũirio twa irathi cia igũrũ hĩndĩ ithuĩ tuoĩ mchele madondo kuku bahati ũgeretie mũno atĩ nĩ njahĩ no rĩu twacera nawe grilled tukoria chips ndikinyereirwo mũgeni witũ nĩ ndikinyereirwo nĩ hĩndĩ nani rĩu ndĩrenda kwaria rĩu thaa ici ena mĩaka 24 tondũ hĩndĩ ĩyo ena 34 anaiguo na kĩmũbuto kĩũru na tena mwethi andĩkai hau Gathemba na kĩmũbuto kĩũru nĩkĩo arenda kũngũtha andĩka hau hĩndĩ rĩu ndĩraria mawega andĩka hau mũthĩ mwacana na Baby T arũmaga tũnini taira nĩ ũranegenirie mũno ndĩraria mũno ma ũrarire reke twandĩke hau ngai ndakinyĩrwo chai niĩ rĩ ndĩrakira Naivasha ndĩrahũrĩra mũnene ũyũ ndĩramwĩtaga Kioi uko wewe Kioi kwani ulikunywa usiku leo anaje mama unaona fujo hata mtu ajaanza show unalibungu mtu asubuhi Kioi ndago igolitho nĩ ndĩmũĩ na ngari yake rĩ harĩa andũ arakuĩte aranjĩra nĩ cousin yake andĩka hau Gathemba arĩ na cousin yake akuaga cousin na nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ we ndũrona nĩ mũkũrũ kũngĩra nĩ my cousin andĩka hau nĩ arakuĩte nguo cia gũcenjia kĩmũbuto gĩkĩ gĩkorwo ngari-inĩ andĩka hau niĩ ndakĩonire harĩa ngari-inĩ kĩrathimwo niĩ rĩ ndĩramwĩra ũkaha Buffalo Mall twĩna ndagĩka 45 tũnyue breakfast hau Java na tũrenderio nĩ kairĩtu karetagwo Grace wa Java ĩyo ya kũrĩa Buffalo Mall ũgeithĩke mũno na hoto nĩ ndageithania Java hena ũngĩ wĩtagwo Chege wa Njũgũna nĩ barista wa Java ĩno ĩkoragwo haha Engine mwanake rĩ full breakfast omelette
twaru twendagio rucini tucote migate igiri kahua na mokere ndiranyuaga ndiramuria Gathemba unajua mimi nitakuwa nje na sijakula vizuri andika hau ndaneta kazi ni ume garini nitaka kagika mai mahi Ona muthikiririo nendete gicambire njorua na njorua nekinyire na okahota kumwona tutiramumenya tukuwatch turi andu 2,000 kukinya 3,000 andika hau ndana mamwana kere ikirai haya nie turakiumira na Niko na mundu uyu turagithiru arakiruta turero handu hahariririo githari ni ndiraigua yo to ni ngureiru turathi kuu kuretwo Kentwood Lake haria ugithie Lakeview utana kinya kwa Rahab ai andika hau Gathemba arethambire moko mbere ya Roja hakuna kutii wazee kuna adabu anapita andika hau kana guti hoyaga uhoro aria mukimo almost wothe Franco Asubudiro na kenda kurira chips fry sote kachumbari pork watermelon chicken pork harare na choma chicken na fish andika hau aretia mwene kuu na nĩ irio cia free Red Rainbow Msika imagine mugite kundu mukagurirwo irio ugetie njohi nitekirira makau na ni kiroko ukarigwa tiriri ni kurerwo urue kana ni kwirera uru akinya Nairobi you know it's two things no kindu no mukaheo irio twina nginya maca ndu uraconoka na muthuri ucio rugatiriri bill on me na muri andu 20 na ni ngwite nginya my father ucio rokire ku nginya na ithe Gathemba riga Msiga andika hau very mannerless twarikia ucio arokire na higo na ini na nginya ndamura higo icire oneire niguo ndaiguite athinji makiuga gwakinya thaa 10:30 araririkana ena cousin andika hau 10:403 araririkana ena cousin aramwita tugika introduction ni ndirari MC ndiroria gaka ni kanyoni muthemba u baba kangutha ni aronete makiingira ndathie bathroom Gathemba arari ai he ni ndacoka kumuona na tuakiri arekirite thamba tumira ndangiragire kuria ngikorwo wira uria urakiri mbere Hey njorua andika hau Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 koratuĩka atĩ ũmũthĩ nĩkĩo ndakarĩte ĩni nĩ Gathemba gũcererwo wĩra ũmũthĩ na ira anyway metagwo anake ĩndĩ nĩ goka atĩ he mũini uga atĩrĩrĩ atĩ marĩ mbere nĩ matobokaga na wainaga nĩ aroragira no the thing is that's my cousin I love her I don't dispute yeah no ndamenyaga no uri ndengeria ndamwirite maikare na Ciro waku bwati tondũ nĩ mahanaine kiasi we no ũgĩkire Ciro waku bwati ndire aramutiga na mimi tathuika no na Naivasha othe ona kika Naivasha tathuika how do Naivasha nie na nie aratakwa ndugamaga na wives yes hey, don't bring your friends or cousins when I'm there yes. I will embarrass you ndamwirite uria maida ari muru uria Kenyita uria any other person who is a friend of mine ndamwirite nigetha agie na shock absorber tene ukamwira atia ukamba gucina no igua no wakirumba umuikare rada no agwikie kiugo i wewe ririkana we my cousin Paveta wonjoroge na ni ahurukire 2010 sawa aya wakorona ndakorora atia ona ajitire kando no ucio ne my cousin na ikago muri turehera andu magutwikira nginya mecere you know ni aya murarogota my cousin etago Ciro ndiracoka betha ire ndiramurora atia turora Gathemba
tacenjania ina ciro wa kumbwa seeds aikare mwena ũcio nĩ athio kũu akĩararĩa arĩa ta mũndũrũme ndanyita mũrasta kama tũngĩkua ũrakua rasta ararũga ndanyita mũrasta ndamwĩra atĩrĩrĩ ona mũthoni oria rĩ uge mwĩ hamwe nake rasta araiga atĩa aretĩkĩra twĩna hau acoka metha-inĩ ndirĩ maũndũ mau ndiendaga niĩ nĩ ndĩ mũrasta nĩ mũjaji ndikũhoterwo ita-inĩ atĩ ndĩramũrorire atĩa amũikirie ritho ndarigwo atĩrĩrĩ ti kũ-distribute indo instant nala nĩcio ndĩramũheaga ti gũtũteithia show ti bakita ti kaũngao viji nĩkĩ agĩrire itokĩrĩa nyitamaga ndĩrĩe kuona wa kĩrumba enda arĩa mendaga kũrũmĩrĩra ti andũ arĩa mena marĩtwa manene enda ũkuona akenire tinie ciaraithĩtwo buffalo mwĩtuaga maana nĩ wendaga kuona nyitamaga ndĩrĩe kuona wa kĩrumba ũrauma nake Nairobi angĩũka hakĩnjambe anyway it's your life